Mũno makĩria nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na mũthĩ wa ũmũthĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya witũ wa ũmũthĩ, tũgũkorwo na njamba igĩrĩ ihanaine o gĩa biũ, na ndingĩkĩmamenya wega, rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya ũmũthĩ ũrĩa mũikarĩre wa mahatha ũgĩkoragwo ũkĩhana. Nĩ gũtuĩkaga nĩ meciragia na njĩra ĩhanaine, mekĩraga ũndũ mahanaine, tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya mothe makorwo makĩhana ũguo. Tũgũkorwo twĩna njamba ĩgwĩtwo Boniface Kĩbere na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Njagĩ. Koguo tũnyitanĩre na no twandĩkĩre kũgerera namba itũ ya 0719767767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter at Wega TV, page yakwa nĩ Kamau Gĩthĩnji Wega TV, nayo page ya PM wa mbarĩ ya Wamera nĩ P.M Original. Ũgĩtwandĩkĩre ũtwĩre nĩkĩ mũno wendete gĩkĩgĩmainie na mahatha, nĩkĩ wonaga gĩgĩgũchanganya mũno, nĩgetha magĩkorwo magĩtarĩria tondũ twĩna haha, na nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega mũno makĩria. Karibuni sana thĩinĩ wa ndereti. Ũhoro wanyu atongoria? Na mwĩ very smart. Ĩĩ, ndaigua rĩu harĩa PM kũnjĩraga nĩ mũratwarana, ngoria kĩũria ũguo mũgacokia mwĩ hamwe. Karibuni sana. Reke twambĩrĩrie nawe hakuhĩ nani, ũgeithie andũ na wĩre andũ wĩtagwo atĩa. Eroreri a Wega TV, ndamũgeithia o rĩngĩ. Amarĩtwa nĩ Anthony Njagi kuma kũrĩa Gatundu South, Kĩganjo Ward. Hakuhĩ na gwa president. Ĩĩ, hakuhĩ na gwa president. Tũkĩ ward ya Kĩganjo Ward. Nĩguo. Ĩĩ, na ndageithia mwĩroreri wa Wega TV, ndamwĩra tũkorwo twĩ tuned tũthiĩ na mbere kũmenya mahatha maikaraga atĩa, twĩkaga atĩa. Nĩguo. Nĩkĩ twekaga na mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa. Nĩguo. Asante. Kabisa, asante sana. Njamba itũ nawe geithia andũ. Ngeithia andũ mũrĩega eroreri a Wega TV. Ha marĩtwa manjĩtaga Boniface Kĩbere na ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Na ngaigua ngenete na ngona opportunity ĩno ĩ njega mũno nĩgetha tũhote kũmenya andũ aingĩ nĩ mendete, monaga mahatha mahatha njĩra ti andũ a kawaida, nĩ andũ makoragwo me special in a different way. Very true. So mwĩroreri aikare TV-inĩ, ũrĩa wendete mahatha na ũrĩa ũngĩenda kũmenya life ya mahatha rĩ, ĩkoragwo ĩhana atĩa. Very true. Tambai mũnjĩre atĩrĩrĩ, no mũkũrũ, tondũ ngwĩciria ĩyo nĩ mbara ĩkoragwo ĩho, like no mũkũrũ gatagatĩ ka inyuĩ inyuerĩ? To gũkĩrĩ ũmwe ũrĩa nĩwe tugaga ũyũ nĩwe wakĩambĩrĩria na ũyũ nĩ wacokire akĩrũmĩrĩra. Handũ hau kĩũria kĩu ona nĩ tũragia mami, twaikara tũkĩmũragia no mũkũrũ, nĩ kĩrehaga thĩna mũno tondũ nĩ tugaga ĩhĩ no nga mũkũrũ ekirwo CS, no nga ndagĩtarĩ mamũcenjanĩirie, no nĩ tũroraga rĩtwa first born, na rĩtwa rĩrĩa niĩ tani ndaheirwo ndetirwo Njagĩ. Njagĩ nĩ guka, ũgakora koguo niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Yes, yeah. Ũguo we nĩwe mũkũrũ, nĩ wĩtĩkagĩra nĩwe mũkũrũ? Hakwa nĩ thiaga ũguo ngarega, ngona ngamwĩra niĩ mami ndĩrona ta ekirwo CS, tũkĩoywo tũkĩigĩrĩrwo kana at the same case, ngona atĩrĩrĩ, mami rĩ, no nga nĩ niĩ ndetagwo Njagĩ, akĩhĩngĩcanĩrwo agĩtwo ũyũ Njagĩ. Akĩmwĩta But, Njagĩ. No nginya ũngĩgĩtĩkĩra wakĩigua rĩtwa rĩ. But in the most cases rĩ, tũthiaga ndarĩ aiga akera ũmũthĩ akaiga nĩwe mũkũrũ, rũciũ athiĩ ũrio nĩ mũndũ ũngĩ, ũyũ nĩwe mũkũrũ. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. So mũracea birthright ĩyo. Yes. Nĩ hega mũno makĩria. Twĩre atĩrĩrĩ, mũgĩkũra maũndũ mahanaga atĩa rĩu mũrĩ anini? For example, rĩu ta hĩndĩ ĩyo rĩu waririkana nginya rĩtwa nĩ kũririkanio ũraririkanio we nĩwe Njagĩ. Nawe nĩwe Kĩbere, rĩu hahanaga atĩa matukũ rĩu mau mũrĩ anini? Tũgĩkũra rĩ, tũgĩkũra nĩ twarĩ na kaũndũ kaingĩ mũno tondũ wetagwo rĩtwa ũgetĩka, tondũ ndũrĩ ũra identify rĩtwa rĩaku nũ, tondũ wathiĩ kũrora ũyũ ngona nĩ ahana, ndathiĩ kũrora ũyũ ona tũkorwo nĩ tũhanaine. Rĩu nĩ wakoraga niĩ ndetwo rĩtwa, ndetĩkaga rĩtwa rĩothe ndetwo. Ona ũmũthĩ mũndũ nĩ anjĩtaga rĩtwa rĩa ũyũ, no ndingĩkĩrega, ngagĩtĩka. Yes. Rĩu ũgetĩka rĩtwa rĩa Kĩbere. Rĩa, yeah. Yes. Nawe maũndũ mahanaga atĩa wĩ mũnini? Nĩ gũtuĩkaga anga nĩ mũrũagĩra indo mũno. For example, nginya ũmũthĩ mwĩkĩrĩte the same. Rĩu ona mũndũ no atukanĩrwo mũno tondũ rĩu mwĩna ngũrani rĩ, mũndũ nĩ ekũmenya ũrĩa no agwĩkĩrĩte ona. No rĩu from head to toe nginya mwenjere na kila kĩndũ nĩ kĩhanaine. Hĩndĩ ĩyo mũrĩ anini. Ciana nĩ cionekaga cikĩgucanĩria mũno nguo na kĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mahatha makoragwo mahana atĩa hihi? Okay, thĩinĩ wa kũgucanĩria indo rĩ, ithuĩ hĩndĩ ciothe mũciari aragũra kĩndũ, no mũhaka akorwo akĩgũra indo maita merĩ. Tondũ angĩgũra kĩndũ kĩmwe, mbara no nginya ĩngĩkorwo ĩ mũciĩ ũcio. So tondũ ithuĩ tũrĩ erĩ rĩ, ngucanio nĩ yagaga mũno ya kũrehe ya kũgucanĩria kĩndũ, no nĩ wonaga kĩrĩa kĩngĩ tarĩ kĩo kĩega gũkĩra gĩkĩ, tarĩ kĩo gĩkĩ wĩnakĩo. So no twakĩgeragia ũguo, no ũkona rita rĩrĩ ũyũ nĩwe wacagũra, nĩwe kĩarehwo, nĩwe ũcagũrire, koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere gũcagũra. By the way, ona thaa ici ta rĩu ũmwe angĩthiĩ agũre kĩratũ, we wa gũthiĩ kũgũra, wagũra we tu ũgũka gũcagũra, so ũyũ ũngĩ nĩwe ũgũcagũra. So nĩ jukumu yaku ũgũre kĩndũ kĩrĩa gĩgũgũkenia, atĩ ũyũ acagũra gĩkĩ nawe nokĩo gĩgũgũkenia. Na ta rĩu hau ha iratũ rĩ, ndona nginya iratũ nĩ ihanaine, namba nĩ ĩmwe? Namba nĩ ĩmwe. Koguo saizi nĩ ĩmwe na mũiganaine, kĩndũ gĩothe nĩ kĩmwe. Wow, ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno atĩ nginya kĩratũ mũrekĩra kĩratũ kĩhanaine, nderu nĩ ihanaine, kĩndũ kĩhanaine, no mũtukanie mũndũ. Nĩ kũrĩ ta for example kĩndũ ta igeranio, na kaingĩ na kaingĩ nĩ tuonaga ũgakora rĩngĩ hena ũhoro wa ũyũ nĩ arekĩra ũyũ ũngĩ kĩgerio, ũyũ ũngĩ nake anga nĩ arenda gũteithia ũyũ kĩndũ fulani. Nĩ mwekoraga mwĩ tũmaũndũ-inĩ ta tũu, rĩngĩ mũkenda gũ confuse andũ, rĩngĩ korwo nĩ ta kĩgeranio-inĩ, nĩ ũrĩa wekĩra kĩgeranio mũndũ ũngĩ kana ũgeka ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ? Niĩ maũndũ nĩ maingĩ twĩkĩte ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũgakora he gakĩci kamwe kahanĩkire twĩ thukuru, ũyũ nĩ ahĩtĩirie mwarimũ wa agriculture, na ahĩtĩirie mwarimũ wa agriculture, mwarimũ ũcio nĩ arakarire, na kwarĩ kũrĩa kwarĩ wahĩtia nĩ kwarĩ gũthiĩ kwenja gĩthukĩ, na akĩheo wĩra wa kwenja gĩthukĩ. No rĩu andũ matiamenyire nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa enjaga gĩthukĩ twenjaga ithuerĩ, ũyũ e kĩrathi niĩ na niĩ gĩthukĩ ndĩrenja, no ti niĩ hetwo gĩthukĩ, no rĩu ũyũ akĩenja niĩ na niĩ ndĩ kĩrathi ngĩthoma, rĩu twakoragwo nĩ tũracenjania, na gĩthukĩ kĩu nĩ kĩateng'erire kwenjeka. Rĩu koguo kau nĩ kaũndũ kamwe twekire. Arabu kaũndũ kangĩ twekire twĩ high school rĩ, nĩ twehoyaga indo cia form 1 mũno maingĩra, tondũ matiragĩtũmenya, matirakũmenya, rĩu nĩ kanya ga kũgĩa new geometry, new mathematics log, ũgakorwo nĩ mũratake advantage ya harĩa ũrĩ. Nĩguo. We kĩbereri-inĩ nĩ kĩĩ wekire for your brother? Nĩ kĩndũ abatiĩ gwĩka na we ũkĩmwĩkĩra? Okay, he hĩndĩ mwarimũ wa history, he hĩndĩ mũndũ mwarimũ akaiga akorwo ndũkinyĩtie marks cigana ũna, ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa staff room. Na rĩu rĩ, nĩ hagĩire gakĩci kau, niĩ ndiakinyĩtie, na ndiakinyĩtie ũyũ ndarĩ kuo, hĩndĩ ĩyo arĩ absent, ndarĩ kuo. So niĩ kĩrĩa ndekire rĩ, nĩ amenyire ũmwe ndakinyĩtie, no niĩ ndoire iratathi rĩake atarĩ kuo, atarĩ kuo, na hau ngĩkĩhonoka. Ũgĩpresentĩra mwarimũ? Ngĩpresentĩra mwarimũ. Kaũndũ kangĩ nakuo twĩ high school rĩ, mau no mamwe advantage tũkĩoete tũkĩrĩ mahatha, nĩ kũhũrwo mbara cia mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Rĩu he kĩci ĩmwe yahanĩkire o mwarimũ ũcio wa history, niĩ twahingũra ũguo thukuru ũrĩa andũ mahingũraga rĩ, andũ nĩ makoragwo na yani ndũrĩ na wĩna yani wĩna ma weekend mood, ndũrenda gũkorwo wĩ kĩrathi, ũrenda gũikara nja, ũrona ta ũrĩ o mũciĩ. Nĩguo. So niĩ ndathire, nĩ twathire na kũrĩa he handũ twathiaga na hau na kũrĩa thutha irathi-inĩ gũikara. Rĩu tũikarĩte hau rĩ, ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, bwana Njagi akiuga niĩ nĩ ngũinũka, na akĩinũka. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndikũinũka, reke njikare, akĩgera na hau akĩinũka. Niĩ ndatigwo thukuru rĩ, ngĩcoka ngĩigua ngengere nĩ yahũrwo, ngĩcoka kĩrathi, ngĩcemania na mwarimũ nake wa history nĩwe uma kĩrathi. Ndendire kũnyona staff room, andendi gũthiĩ staff room ahũrĩte. Kuma hau ngĩcemania na principal, ndendaga kũnyona mbara. Ngĩcoka ngĩrwo enda ukuje na brother ako. Rĩu rĩ, niĩ ndarĩ na burana, no ũyũ nĩ ainũkire, na ndũngiuga nĩ ainũkire. Ndũngiuga nĩ ainũkire. So kĩrĩa ndekire rĩ, niĩ ndathire ngĩruta burana, ngĩcoka staff room ngenete mũno. Ngĩra, "Excuse me teacher, nĩ ũranjĩta?" "Unaniita?" Mbara Ũkĩheo ciaku rĩngĩ? Ngĩheo cia o niĩ. O we. Rĩu rĩ, ngĩrwo ngere kwa principal. Rĩu ndiagerire hau, ndokire nyumĩte ngĩ rĩu ngakĩhũrwo ciake, ngagĩthiĩ ngamwĩra nĩ hũrirwo mbara yaku. No ngamenya as time goes, nake no arĩthiĩ ndengĩnina, onakorwo nĩ wiki 2 kana mweri, nake akahũrwo yaku. Nake agũkuĩra mbara. Tũtwarĩte bwana Njagi, kaingĩ na kaingĩ nĩ tũiguaga atĩ gũtigithũkania mahatha nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩ very dangerous, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mwĩ hamwe nĩguo mwĩ a strong force. No twĩre kana nĩ ũhoro wa ma? Na rĩrĩa mũrathoma nĩ arimũ nĩ megwĩtĩkĩra, tondũ waigua nginya mũrama confuse, nĩ megwĩtĩkĩra mũikare hamwe mwathiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩtiganĩte ya thukuru ona ngũrani na kũrĩa kũngĩ? Maũndũ makoragwo mahana atĩa rĩrĩa mwĩ hamwe na rĩrĩa mũtarĩ hamwe? Andũ aingĩ nĩ he kaũndũ kamwe ngwamba kwambĩrĩria kũmera. Andũ aingĩ nĩ marigagwo mahatha makoragwo mahana atĩa, na mahatha nĩ andũ amwe ũtangĩmenya ũhoro wao, tondũ ũndũ wa mbere magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra atĩ mahatha, gũtuĩka mahatha, ithuĩ nĩ itumbĩ rĩmwe, ti matumbĩ merĩ, nĩ itumbĩ rĩmwe rĩagayũkani. Rĩagayũkanire. Koguo nĩ mũndũ ũmwe, na koguo ũrona nĩkĩo maũthĩ ma nĩ maiganaine. Warora nderu nĩ iraiganana, warora maũthĩ mothe nĩ maiganaine because nĩ itumbĩ rĩmwe. Koguo guoka nĩ gũtigithũkana rĩ, rĩrĩa twĩ hamwe, niĩ nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkenete mũno, na nĩ njiguaga ndĩ mũkenu kũmenya atĩ he mũndũ ũhana. Koguo rĩrĩa rĩu athiĩte, ndigagwo ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno, eha, nĩkĩ areka, athire kũ? You see? So ũgakora andũ aingĩ, ta rĩu nĩ ũrakora he andũ marauga ĩ nĩ mũgũtiganai mũndũ nĩ eke maũndũ make. No it is not the case. Actually, ona baba nĩ ageretie gũtũhe mũndũ nyũmba yake, no rĩu ũgakora nyũmba ĩmwe tũtikomaga, tũkomaga ĩmwe. So ũgakora bond itũ nĩ bond ĩmwe nene mũno, na nĩ tũiguaga tũiganĩire rĩrĩa tũkĩrĩ hamwe. Mwĩ hamwe. Koguo gũtigana kwa mahatha-rĩ, hatikoragwo he handũ raithi mũno. Ũngĩona mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo nginya thaa ici tũkinyĩte haha tũtũraga o hamwe, ti ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ ũtangĩhota kũ understand. Na nĩ tũkiugaga nĩ ngatho na tũgagĩkenera ũhoro ũcio. Yes. Ah, nĩ hega mũno makĩria. Na Boni, no ũtwĩre hihi gũkorwo mwĩ hamwe, how do you feel gũkorwo atĩ mũratinda hamwe, like maũndũ maingĩ nĩ ũrakorwo ũgĩshare na your brother na maũndũ ta macio, like every time mwĩ hamwe, kila kĩndũ mwĩ hamwe, mwĩkĩrĩre nĩ ũmwe? Ndarora nginya title cianyu, mawĩra no mwe, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩkinya hau, no mamwe. Wĩiguaga atĩa rĩrĩa mwĩ detached, rĩngĩ mũtarĩ hakuhĩ nake? Okay, one thing njambe njambĩrĩrie rĩrĩa twĩ hamwe. Rĩrĩa twĩ hamwe rĩ, mahatha matigĩre matithiaga gũ consult mũndũ wa nja. They consult, yani o maũndũ mao, either difficult kana challenges, tondũ gũkĩrĩ ona challenges tũkĩgeragĩra, tũtiũragia mũndũ wa nja. In case mũndũ wa nja angĩũka, hatithiaga wega. Na tũtigĩraga gũ consult, we consult o ithuĩ enyewe, tũgetha solution kũringana na capacity ĩrĩa ĩ thĩiniĩ witũ. So tũtigĩraga capacity na nja. So kaũndũ kau twĩ mahatha rĩ, gakorwo bond itũ nĩ njega na nĩ very strong ithuerĩ, tondũ hĩndĩ ciothe twĩ hamwe, tũreka maũndũ mamwe. Arabu rĩ, tũkakorwo andũ angĩ rĩrĩa maratuona rĩ, nĩ maraigua makenete, makeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ katangĩhana andũ acio? Yani tondũ tũtindaga hamwe, tũreka maũndũ mamwe rĩu, so wendo ũcio ũkona nginya andũ angĩ nĩ maraũkenera. Na secondary, kaũndũ kangĩ nako ingĩkiuga, rĩrĩa ekũnene, nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno, meciria maingĩ. Ta rĩu angĩhĩtia aime athiĩ, tuge onokorwo nĩ aima hau athiĩ nduka, aikare ndagĩka nini, no nginya ndĩmũrie. Ona akiuma nyũmba nĩ mwana ndũgaikare. So tũkona ũkaigua wĩna meciria maingĩ mũno thĩinĩ waku, ũkeyũria ekũ, athire kũ, angĩkorwo agĩka atĩa. So tũgakorwo twĩna thĩna. By the way, ona rĩmwe ingĩrwara niĩ rĩ, ta rĩu ingĩrwara thikũ 3 kana wiki, ngĩrĩkia ũguo kũhona, nake oerere. Nĩ mũrashare Ĩĩ, no nginya atĩ hau na hau nĩ no nginya atĩ ngĩrĩkia, onokorwo nĩ homa, no nginya ũkaga nĩwe ũkaga arĩkĩrĩirie. So maũndũ ta mau nĩmo tũkoretwo tũgereire. Yes. Yeah. Tũtwĩrei atĩrĩrĩ, nĩ mũgũtwĩra kana nĩ mũrĩ andũ na andũ aya rĩu gũkorwo ningĩ mũkĩmona gathabarĩ kahanaga atĩa, no tũtanakinya hau he andũ rĩ, ha gũkinya haha rĩu kũmarehe mĩciĩ rĩ, nĩ mũgũtwĩra kana nĩ makinyĩte, tondũ tũkĩrĩ haha kĩng'ang'a-inĩ. Ta mũndũ wĩtwo Naomi Kalastborn nĩ arauga atĩrĩrĩ, "Hey, hao mapacha wow, wako smart aje." Thank you. Kwanza kuvaa wanatisha. Naigua Nĩguo kũratuĩka. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Naomi Kalastborn. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, boys nĩ makoragwo me very cheeky na mostly mũgĩkorwo rĩu mwĩ mahatharĩ, we nĩ ũrĩ wathiĩ rĩngĩ kũ meet girlfriend yake, rĩngĩ ena attachment ĩngĩ, we ũkauga ngũthiĩ hane rĩu niĩ nĩ niĩ. Rĩu rĩ, hau kĩu nĩ kĩũria very kĩega mũno, na kĩũria kĩu nĩ ngũgĩcokia na njĩra ĩngĩ. Mostly ladies matuona nĩ matwĩtigagĩra. I don't know why. No wone mũirĩtu ũguo nĩ ũramwenda, no rĩrĩa ona mũrĩ erĩ aka definitely akauga andũ aya nĩ megũthaka. But let me tell you one thing andũ matamenyaga, niĩ he boundary ciake itangĩkinya. It is so painful atĩ niĩ njoe mũirĩtu wake ndĩmũtĩkĩre advantage. So ona tweherie rĩu mũirĩtu, ithuĩ ithuerĩ rĩ tũrĩonanaga tũkauga atĩa atĩ niĩ ndathire na mũirĩtu waku. It is so bad nĩ ũndũ nginya we ũrĩa mũtumia ũiguĩte atĩ mũthuri waku mũtumia waku nĩ auma nja, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ love nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ very na commit nake. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ na nĩ ndĩ twin brother, you see, ahana atĩa, ahana ũũ. So ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhanĩka in between us. Niĩ ndingĩhota gũ play atĩ ona ĩkorwo ahana atĩa, ni kitu yenye kuma wendo ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ, niĩ ndingĩhota gwĩka atĩa. So no in some cases nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ atĩ tuge mũirĩtu wake rĩ nĩ arenda kuonana nake, akamwĩra niĩ ndingĩoneka, no niĩ ndingĩthiĩ kuonana nake because we don't share something, tũtirĩ ũndũ ithuĩ niĩ tũrathiĩ kwarĩrĩria. So ũcio nĩ covering for him, covering for him rĩ, angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ rĩ, nĩngũmwĩra atĩrĩ reke thiĩ, reke ndume mũndũ brother yakwa mwaranĩrie, you see. So it's something that ĩkoragwo ĩhana ũguo, but ndingĩtake ndingĩthiĩ more boundaries, ndingĩkĩra boundary-inĩ ciake because nĩ njũĩ hau mũndũ angĩfeel nĩ ũru mũno mũndũ gũkuonaga ta haha akaririkana andũ aya manjĩkire ũndũ fulani, they are so bad. And ithuĩ nĩ tũgokaga na kĩndũ gĩtagwo integrity, ya korwo wĩ mũndũ handũ na ũkorwo wĩ mũndũ ũhete andũ gĩtĩo na ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩmenya atĩ ũmũthĩ ingĩhĩtia rũciũ no ngorwo nĩ niĩ. So ndiendaga handũ ingĩtuĩka nĩ ndahĩtĩria mũndũ, tondũ ho ũndũ ũmwe ndĩrokire kũmenya Kenya ĩno, na nĩkĩo ũigua ndĩrokire kũ understand ũrĩa thirikari yugaga atĩ ona ũngĩka ihĩtia thaa ici ndũngĩũra, ndũngĩũra nĩkĩ. Niĩ ndĩrokire kũ understand Kenya ĩno nĩ kanyamũ kanini mũno, no wĩcirie nĩ wora, but wathiĩ kũhũra kona ũguo ũkoneka harĩa ũrĩ. So nĩ ũru mũno ngũhĩtĩrie ndĩ gũkũ, ndathiĩ Kakamega kana ndathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, something will meet me. So it's so niĩ hagũ play mũndũ nĩ handũ itangĩhota kana gũthiĩ boundary. Okay, tuige Boni nake kana we no acheze. Rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ meriragĩria gũkorwo me mahatha. Andũ megũkwĩra angĩkorwo niĩ ndĩ mahatha, nyingĩkĩte maũndũ, ingĩbaya ingĩrĩ na ingĩcheza irĩtu, na kĩũria gĩkĩ nĩtũragio mũno, tũkoria atĩ mũndũ atake advantage angĩkorwo nĩ niĩ ingĩkĩte ũũ, inyuĩ no mũkorwo na mũirĩtu ũmwe, something like that. But in us, njuge atĩrĩrĩ, o ta ũguo my brother aiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ boundary kana place na irĩtu nĩ matwĩtigagĩra mũno because magĩtuona monaga hawa watanicheza, no rĩu rĩ tũtikorwo tũhana ũguo. But nyongerere kaũndũ kangĩ njuge atĩrĩrĩ, he mũirĩtu, he airĩtu niĩ ingĩkorwo ndĩ nake and my brother nĩ ekũni advice anjĩre atĩrĩrĩ, ai hau ti hega kana kaũndũ ta kau, no tũtirĩ twa take advantage. Ona ingĩ matũregaga by the way, unaona msichana anaona wewe niwe, no ona mwĩ mahatha akaigua. Koguo mũtirĩ mũramarehe nyũmba bado no tũrĩ haha negotiation, negotiation. No rĩu mamuona rĩ, mentality yao monaga kamũkũma cheza tondũ we are more than identical. So makona no ndimatherie ndimere atĩrĩrĩ, sisi tuko fresh, ithuĩ twĩ sawa, maũndũ twĩkaga no maũndũ marĩa twĩkaga advantage na mau no nginya ingĩkiuga nĩ gũ take advantage ya ũndũ ũrĩa mwega. Yeah, advantage ya ũndũ ũrĩa mwega ũcio nĩ we take the advantage. Very true. But tũtioya advantage tondũ ithuĩ twĩ mahatha twĩke ũndũ mũũru, but we take advantage ya mahatha gwĩka ũndũ mwega. Wow, koguo kiugo nĩ underline the word integrity. Yeah, integrity. Kĩo nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno. Haya, tũtwĩre atĩrĩrĩ, interest ndũkora rĩu na interest cihanaine, nĩ ta interest ĩrĩkũ mũkoragwo ũgakora rĩngĩ nĩ irahanana, korwo nĩ mũndũ, korwo nĩ kĩndũ, ũgakora atĩ kĩrĩa we ũreciria, mwĩcirĩrie nĩ ũroka walainĩte the same. Okay. Ehe, maũndũ ta ma interest ta rĩu ũndũ ũmwe nĩ rĩrĩ, gwĩkĩra gwĩkĩra tũtikoragwo na atĩ ũyũ nĩ arenda kĩna, gwĩkĩra no discussion. Kĩrĩa ũyũ arekĩra nĩkĩo gwĩkĩra. Kĩrĩa niĩ okĩra ũguo ekĩre nĩkĩo gwĩkĩra. So no na nĩ ngomaga ũguo ngĩciria kĩrĩa niĩ ngekĩra kana tũgekĩra, ngakorwo nake nĩ ũkĩrire na ekĩra. So guoka nĩ mĩkĩrĩre nĩ advantage, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ aligned. So vision itũ rĩ nĩ ĩrathiĩ nĩ ĩratwarana, tondũ kĩrĩa ni ũyũ arenda rĩ, kĩrĩa brother yakwa arenda rĩ, because nĩ tũgũgĩkinya hau tũkiuge akĩenda ũteti in the first place ũkona, but ũndũ ũcio arenda nĩ ngũmũ support na niĩ ũndũ wakwa, tondũ tũtiũkaga na maũndũ mothe mahanaine. So ũndũ ũrĩa areka for that time niĩ nĩ ngamũ support 100%, na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩ akani support. No na turaba tukarora what is important, nĩ ũrĩkũ wĩna bata. So we support each other. Ona gũtuĩka atĩ niĩ nĩ ndĩrenda ũyũ nake nĩ arenda ũyũ, tũgĩtwethaga ũndũ ũrĩa wĩna bata, mothe mena bata, no nĩ ũrĩkũ wĩna bata, tũkambĩrĩra ũcio tũrĩ ithuerĩ. So ũgakorwo ũkĩhana ũguo. Nĩguo njagĩte twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgamaine na wĩra rĩ, inyuothe mwĩ consultants, health consultants, nĩ gũikara thĩ mũikarire thĩ mũkiuga haha nĩho tũgũkorwo tũgĩthiĩ, kana nĩ kĩndũ gĩokire we ũgakora interest ĩyo nĩyo wĩnayo, nake interest ĩyo nĩyo wĩnayo, na hihi rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ makoragwo mena ũhoro wa kĩndũ ta transfer, wĩra ũngĩũka ũtuĩke rĩu nĩ ũkũmũtigithũkania, hau naho hakorwo hagĩthiĩ atĩa? Rĩu ĩ guoka nĩ wĩra rĩ, ithuĩ nĩ twendaga wĩra ũmwe mostly, mostly nĩ twendaga wĩra ũmwe, na Ngai nĩ ateithagia tũkoragwo mostly tũkoragwo wĩra-inĩ ũmwe. Ngai witũ nĩ Ngai ũtũrathimĩte na nĩ atũmaga atĩ tũkorwo okorwo nĩ wĩra tũkorwo tũkĩruta wĩra ũmwe. Tũtirĩ twekora atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ egũtũmwo na gũkũ kana ũyũ nĩ egũthiĩ na gũkũ. Nĩ tũkoraga maũndũ marĩa tũreka nĩ mawĩra mamwe, nĩ tũkoraga nĩ tũreka ũndũ ũmwe ũhanaine. Rĩu okorwo nĩ ta wĩra wa health consultancy, nĩ wĩra twaikarire thĩ tũkiuga nĩ wĩra mwega na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ ngoro-inĩ biũ, na nĩ ũndũ tondũ ithuĩ nĩ twendete gũteithia andũ, actually nĩ twendete gũteithia andũ, na ũndũ ũyũ rĩ he harĩa umĩte, to ũguo harĩa umĩte, ndaumĩte kuma kwĩ our father, baba witũ mũtũciari, baba witũ rĩ njoke hau etagwo Francis Kibere Njagi, na akĩgeithĩke harĩa rĩ mena mami Gladys Wanjikũ Kibere. Baba nĩ akoretwo mũtongoria wa ciama different, no nĩ harĩ kĩama kĩmwe atongoragia. Kĩama kĩu gĩkoragwo na andũ almost 1,000, andũ 1,000, na nĩwe ũgĩtongoragia. Na kĩama kĩu agĩthondeka agĩthondekeire hau metha-inĩ, tũikarĩte hau tũkĩrĩa chapati, tũkĩona nĩ oya karamu nĩ akĩambia gwĩthondeka. Kĩtagwo kĩama Kamu. Kĩama kĩu gĩteithagia andũ arĩa bamĩrĩ ĩrĩa okorwo nĩ mũndũ nĩ ahurũka nĩ gĩa itũũra, tũgagĩkorwo andũ makĩruta kanyamũ, bamĩrĩ ĩgakorwo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrakũhurũkia mũndũ wao wega. Na kĩama kĩu kĩna andũ aingĩ mũno, kĩna andũ almost ndagĩtigĩte last year kĩna andũ 800, almost thaa ici ndĩramenya 1,000. So ũhoro ũcio wa ũtongoria nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ being a first born, nĩ ũndũ njiguaga ta hakwa niĩ ndaniheritire, nĩkĩo wonire ithuĩ nĩ twendete gũteithia andũ. Na rĩrĩa twĩ health consultants, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru rĩ, na nĩ tũgũgĩkinya hau rĩ, nĩ tũiguaga tha na tũkera mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩka ũũ, na tũgakorwo twĩkĩte ũtuĩria atĩ mũndũ ũyũ angĩhũthĩra kĩndũ gĩkĩ, mũndũ ũcio nĩ ambia kũrĩa mĩrĩre ĩhana ũũ, mũndũ ũcio nĩ aiguaga wega. Tũgacoka tũgakorwo na testimony imwe nyingĩ mũno cia andũ tũteithĩtie. So nĩ ũndũ tũkoretwo, nĩ ũndũ twendete, tondũ ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ ũndũ niĩ ndiendaga kuona rĩrĩa andũ maracaba. Ndikuona, ndiendaga kuona andũ maracaba. For example, nĩ ngoragwo for example nĩ kanitha ngũthiaga, ngĩthiĩ kanitha ũguo rĩ, ngakorana na mũndũ ma ndamũrora ma ndarĩte onake, ũrona mũndũ ũcio ona ndarĩte onake, mbia iria nyuma thiĩ hothe ma ngamuoya ngamũingĩria mũkawa, agathiĩ akarĩa na akanyua. Kaba njage kũhotha kanitha, no hothere mũndũ ũrĩkũ, na ngera Ngai ma niĩ kĩrĩa nyuma hothe ndanengera mũndũ ũrĩkũ. Nĩ ũkoraga ta rĩu he mũndũ ndatũnganĩte nake ndarĩ na nguo, na nguo iria arĩ nacio rĩ Ti nguo yani njega ũguo. Ndathire gũkũ Gĩthũrai, Gĩkomba, kĩmwe tũkĩmuoera nguo, tũkĩmuoera na tũkĩmũnengera, tũcoka tũkĩmũhe gĩa kũrĩa na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa. So ithuĩ ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ ũndũ twendete na it's an inheritance. So na tũgĩrũgama siasa ĩ nĩ ũtongoria. Tũgũka hau, tũracoka hau nĩgetha tũmenye nũ warũgamĩte siasa. Ndaigua kwĩ ũmwe warĩ batha, tũmenye nĩ ũrĩkũ tondũ tikĩũĩ, nĩ ũgũtwĩra twacoka harĩ we. No njamba itũ twĩre atĩrĩrĩ, kaũndũ ndorio haha, ũhoro ũcio wa ũhoro wa atĩ no mũkorwo rĩngĩ mũgĩkwo separation, nĩ atũtarĩria ũhoro wa wĩra, nĩ mũkorwo mwĩ hamwe mũno, rĩngĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo family, rĩngĩ gũgĩthondeka family, nĩ mũrĩ mweciria rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ mwĩna twin ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ, airĩtu nao makorwo me twin, nĩgetha mũkorwo mwĩ hamwe, kana hihi after rĩu mũndũ agĩa mũtumia wake, nĩ mũgũ separate rĩu mũndũ aikare mũtũrĩre wake, kana mwĩciragia atĩa rĩu? Okay, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na gũkinyagia hau tũkinyĩtie rĩ, tũkĩagĩte gwĩcemania na airĩtu a different kuma mĩciĩ tofauti tofauti kana andũ matarĩ mahatha. No reke njuge, so far arĩa njemanĩtie nao rĩ, nĩ ũrakora mũndũ ũcio kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa arakũria rĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa arakũria, akũria atĩrĩrĩ, we rĩ, mũgũtũra mwĩkagĩra ũguo, no mũtige gwĩka nguo ihanaine? Nĩ kĩũria kĩa mbere mũirĩtu arakũria. Acoka agakũria atĩrĩ, mũgũtũra mumanaga thutha? Nĩwanyita? So ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa warehe, ũrĩa yani warehe mũirĩtu ũyũ wa mwena ũrĩa ũngĩ, ũkaigua ndirĩ ndĩrakabana na atĩ niĩ anyende na ende my brother. No niĩ rĩrĩa arĩa tũcemanĩtie nao nĩ gũkuonithia your brother separation nĩ yani nĩ ararehe separation. So na andũ aingĩ magatahe warning, magatwĩra wendo ũcio wanyu nĩ mwega mũno na nĩ ũtũkenagia mũno. Ta rĩu atumia a kũrĩa Gĩthũngũri, he hĩndĩ matwĩraga, na to acio, nĩ andũ aingĩ magatwĩra, inyuĩ kĩrĩa gĩkamũtigithũkania nĩ atumia. No ithuĩ tũgathiĩ na wa engage na airĩtu ũguo, ũkona atĩ arĩa njemanĩtie nao, no nĩ ũrakora kwĩna maramũ separate, yani he kaũndũ ara intend ga gwĩka atĩa, kũmũtigithũkania, tondũ most of the time niĩ ndĩ na ũyũ, so hakagĩa na kaũndũ. But hegiĩ mahatha rĩ, nĩ hega ũkiuga mahatha nĩ mega, tondũ twins rĩ, na ti kuga ona aya angĩ, ona aya angĩ no wega, tondũ tũgĩkinya hau rĩ, Ngai we nĩwe ũkũheana harĩa hakĩrĩ hega. Very true. But ingĩcemania, tũngĩcemania na mahatha, it could be more better, because mahatha nĩ njugaga they are not, ti andũ a kawaida, because ta rĩu ithuĩ tũtinda twĩki, ta rĩu mĩaka ĩyo twĩnayo tũrekĩra ũndũ ũmwe, tũreka maũndũ maitũ Mũrenjwo ũndũ ũndũ ũmwe, ũmwe. Tũrenjwo ũndũ ũmwe. You see? So no njuge ona mahatha, tũngĩkĩona mahatha na identical, it is better, because onao rĩ, he ũrĩa maikaraga o. So niĩ tũgĩthiĩ na brother yakwa rĩ, gũtirĩ mũndũ arĩũka kũnjũria, tondũ o megũtinda o marĩ erĩ. So whenever tũngĩcemania na mahatha, no tũigue ona ningĩ tũkenete. Ona ningĩ tũngĩcemania na aya angĩ tofauti na akĩigua atĩ no akĩende, ithuĩ ũrĩa ũngĩũka no atwendire ithuĩ erĩ, atĩ niĩ ndekũmenithania na brother yakwa. Nĩguo. So tũngĩcemania na mahatha, it is also better. Ehe. We no wende kũgĩa mahatha, Boni? Niĩ no nyende kũgĩa mahatha, niĩ no nyende kũgĩa. Niĩ no nyende kũgĩa. Haya, ranja maitũ nĩ gũtwĩra kana no ende kũgĩa mahatha. Ĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka inyuĩ inyuĩ rĩrĩ, no warĩ batha na no warĩ mũteti. No mũndũ atũtarĩrie gĩtũmi gĩa gũkorwo agĩetha mwerekero ũcio, na hihi kana ũndũ ũcio nĩ wa no wamũrehaga hamwe. No nĩ gũtwĩrĩte you support kĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ enakĩo, onokorwo ndũrĩ nakĩo. Rĩu no warĩ mũteti, na maũndũ mahanaga atĩa, tondũ rĩngĩ nĩ mũrĩoneka handũ hamwe mũkĩhĩtũka mũgĩetha kura? Ona ti tene, nĩ 2022, nĩ ndarũgamaga gĩtĩ kĩa MCA wa kũrĩa Kĩganjo ward. Manjĩtaga kũrĩa Kĩganjo ward, ũngĩthiĩ uge Usawa na Njagi. Usawa na Njagi. Usawa na Njagi. Warũgama na kĩama kĩa Usawa? Ndarũgamĩte na kĩama kĩa Usawa. Usawa na Njagi nĩ oĩkaine mũno, na nĩ njokagĩria andũ a kũrĩa Kĩganjo ward ngatho, kuma Kĩganjo kĩa Muoria, Gacika, Kahata, Mũndoro. Kũrĩa Mũndoro nĩkuo gwitũ. Andũ acio othe nginya kũrĩa Gathirũ nĩ andũ ndĩhete gĩtĩo mũno, na ndĩmacokagĩria ngatho mũno, tondũ andũ acio nĩ matũmire nginye ikinya itakinyĩte ngĩrũgama siasa ĩ, nĩ ũndũ ndaiguire wĩ thĩinĩ wakwa mũno, na ngiuga nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA wa Kĩganjo, na ngĩkĩrika kũu, ngĩambia gwetha kura, na ũndũ ũcio ndiethire ndĩ nyika. Brother yakwa nĩ anyitĩrĩire mũno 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 mũno, tondũ hatirĩ handũ ndathiaga ndarĩ ho. Nginya hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ kũu na speaker, twakoragwo twĩ hamwe. Na siasa ciagĩthira, kura nĩ ciagire gũkĩigana. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno na wangenirie mũno, ona kura ciaga kũigana, no brother yakwa no ndamwĩrire ĩhĩ mũndũ andũ aya a Kĩganjo mokĩrire gũtũhe kura ciao rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmacokeria ngatho. O tũkĩoya speaker na tukithiũrũka kũu Kĩganjo tukĩmeraga asanteni sana, ona kura citũ ciaga kũigana, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ikaigana. Na nĩ ũndũ wa bata mũno. Na he mũndũ ũngĩ watũnyitĩrĩire mũno wĩtagwo Njoroge. Njoroge yarĩ arĩa ageithĩke mũno, na baba na mami na andũ othe a Kĩganjo nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Na nĩ ũndũ ndaiguire wĩ thĩinĩ wakwa, na nĩ ũndũ nyendete mũno, tondũ ũtongoria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, ũkĩmenya harĩa ũrenda gũtwara andũ. Nĩguo makiuga rĩa mbere rĩ, kũgeria ndia harĩa ĩkinyĩte no gũcoka rĩngĩ na maũndũ magĩra. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngagwĩta rĩngĩ, ka ngagwĩta wĩ wika kana mũgoka mũrĩ erĩ, tondũ show ĩno actually ĩkoragwo ya ũteti. Tũcagũrĩte mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wanyu. Tũrie njamba itũ nawe nĩ warũgama batha kana nowe? Rĩu rĩ, wendaga gũtuĩka batha andũ rĩ, na no ikarĩtie ho kana? Andũ nĩ kĩrĩa gĩatũmire andũ mone katwenda kana ka ũmwe witũ kana ithuĩ, tondũ no makiugire ithuĩ twendaga gũtuĩka batha, nĩ twekaga kĩndũ, nĩ twarĩ close mũno na batha. Batha arĩa mokaga kũrĩa Kĩganjo, kũrĩa gwitũ Mũndoro, Ndũndũ parish rĩ, nĩ twarĩ very close na batha nĩ matwendete mũno. So ithuĩ twatũmĩkire nginya tũrĩ o agima ũguo, nĩ twatũmĩkaga tũkaima na gũkũ tũgathiĩ na batha. Tware kahora, nĩ tuonaga rĩrĩ, gũtũmĩka nĩ njĩra nyingĩ. Nĩ tuonaga arĩa mateithagia na tũkũragia ndeto ĩyo, altar boy, rĩu watũmĩkaga rĩu na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu rĩ, niĩ ndarĩ ta altar boy. So batha oka rĩ, ndĩrakĩmũteithĩrĩria harĩa mbere kĩ, no atua gũkiuma agagĩthiĩ, niĩ ngagĩcoka ngagĩtigwo. So nĩ ndamũteithagia ũguo mũno, na tũkaima hau tũkĩnyitana mũno na batha, tũkambĩrĩria gũthiĩ nginya tũkaima Ndũndũ, tũgathiĩ Gacika, tũgathiĩ mũndũ ũguo, tũkarĩkia mitha ciothe. So andũ nĩ monire mwanake ũyũ kana anake aya, tondũ niĩ ndĩ Mũndoro, ũyũ ena batha mwena wa rũgongo wa Mũndoro, na ũyũ ũngĩ e mwena wa Gacika. So nĩ monaga andũ aya no matuĩke batha, kana tondũ mekuga nĩ ũmwe no nĩ ithuĩ, so nĩ mekuona andũ aya ta mangĩtuĩka batha. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio rĩ, nĩ harĩa tũtendaga kuona ta rĩu mistake tũtiendaga ĩkĩoneka kanitha. So wĩ hau na we wĩ mũnene, nĩ ũgũthiĩ ũkoneka wĩ so much connected na batha, so andũ makona andũ aya no matuĩke batha. So niĩ ndiakinyĩte ha gũtua matua atĩ nĩ ngũtuĩka batha, no andũ nĩ manjĩraga we no ũtuĩke kĩ, no ũtuĩke batha, no gũtuĩka active matua, ndiatuĩte matua na gũtuĩka active, andũ nĩ mambaĩte ũndũ ũcio makona ta ingĩtuĩka batha, no makĩnjũria ngakĩmera mwĩrĩtana rĩakwa rĩtiarĩ mwena ũcio, no tũgũgĩthiĩ na mbere. No andũ ũngĩmoria maigaga twendaga gũtuĩka kana ndendaga gũtuĩka batha, no nĩ gũtuĩka ndarĩ active mũno na kanitha. Hau nĩ hega, na no tũkĩrũmĩtie, no tũrũmĩtie mwena ũcio. Nĩguo, hau nĩ hega mũno makĩria. Njagĩte twĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmũĩ mwĩ rĩu wĩra-inĩ wa MC, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũkoragwo mũkĩruta. Nĩ wĩra mũrutaga atĩa rĩu? Nĩ mũndũ ona hacũ akaringa kivyake, na kwanja mũngĩona rĩu tuge rĩu magongona merĩ mũthenya ũmwe rĩ, ũgũcoka gũikare atĩa? Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, na andũ a kũrĩa gwitũ rĩ, matikoretwo makĩmenya kaũndũ kau nĩ twĩkaga kũrĩa gwitũ Kĩganjo. Koguo nĩ kaũndũ twĩkaga in a special way, tondũ rĩrĩa twaheo kĩndũ ta MC wa handũ nĩ ta ũhiki ũguo, nĩ twendaga mũno mostly gũkorwo tũrĩ erĩ, because ndĩ nyika rĩ, andũ matikoragwo makenete makĩria. No rĩrĩa rĩu tũrĩ erĩ, atĩ ũmwe akĩarĩria harĩa mbere, ũngĩ nĩ agũka agere na thutha arĩrie andũ, ũhoro ũcio wakorwo wĩ wa bata mũno. Koguo tũtirĩ tũrathiĩ tũratũngana na handũ atĩ tũgũkorwo atĩ ũmũthĩ wĩna MC na gũkũ kana event igĩrĩ. Mostly twendaga gũkorwo twĩna event ĩmwe, event ĩno ĩmwe rĩ, tũgakorwo nĩ tũramĩka na njĩra atĩ ona rũciũ mũndũ ũcio no agwĩte kana no akũhe connected, ũkorwo ũgĩtwo handũ wĩna mũndũ ũngĩ. So guoka nĩ event, rũracio, ũhiki, Mũndũ wĩna kaũndũ nĩ tũkoragwo tũgĩgeka in a perfect way, na tũgagĩkorwo atĩ event ĩyo yaku no igua nĩ ma nĩ ngenete nĩ gũkorwo atĩ tondũ andũ aingĩ mendete kuona mbica ĩno. This picture ũguo tũhana, Mũrĩ erĩ ũguo. Tũhana ũguo, andũ aingĩ nĩ mendete kuona mbica ĩyo, so nĩ tũkoragwo tũgĩka that event rĩrĩa tũtarĩ tũrĩ in a health consultants. Nĩguo. Yes. Ah, hau nĩ hega mũno. Rĩu ndĩmũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Tabitha Njeri, arauga this is amazing. Thank you. Na ndona mũndũ gwĩtwo Faith Mark nake thĩinĩ nĩ ũmwe witũ gũkũ. Tabitha Njeri arera arĩ cimbũrũ, woi ndũke one ihatha rĩakwa ũigue, ihatha rĩakwa ũigue aya. Ũguo na mũndũ gwĩtwo Tabitha Njeri nĩ wa mahatha onake, ũguo twandĩkĩre hau ũguo thĩinĩ wa inbox yakwa, nĩgetha nake twethane nake tũigue mwena wa Nyarari maũndũ makoragwo mahana atĩa. Haya, nderwo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrĩithi Martin, arauga hi, nĩ Mũrĩithi Martin wa Amazing Wonders Children Home Kahawa West, listening kuma kũrĩa Kahawa West, atĩ nĩ akenio mũno nĩ mahatha. Na njamba ĩretwo Baba Elvis, ndiũĩ kana nĩ mũmũĩ, arauga salimia hao mapacha from kwetu home, it's very interesting having grown up with them and schooling together, hata saa hizi I have never been able to differentiate who is who. Rĩu njamba ĩyo mathoma nayo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Samuel gũkũ, na andũ aingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkenera ũndũ ũyũ. Tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie rĩ, rĩngĩ Boni no atwĩre rĩngĩ nĩ mũkoragwo na challenges ta twins, nĩ mũkoragwo mwĩna challenges thĩinĩ rĩngĩ wa wĩra wanyu, nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ mũkoragwo mũkĩgerera rĩngĩ mũkaigua me challenging, na mũhotaga atĩa ku overcome mwĩ hamwe maũndũ marĩa mũrakorwo mũkĩgerera? Okay. Challenges ciĩkuo, na challenges nĩ cia mũndũ wothe, na challenges cikĩrĩ kuo rĩ, ithuĩ mwena witũ rĩ, what we do, challenges ĩrĩa makĩria iria tũragerera rĩ, nĩ tũgeragia mũno, ta rĩu no wone wĩna challenge no ũretha ũndũ mũnene, but solution no kaũndũ kanini karĩa mũngĩikara thĩ. Rĩrĩa rĩu twĩna my brother rĩ, challenges iria tũracemania nacio rĩ, nĩ tũhotaga ithuĩ gũikara thĩ na kũgeria gũcisolve. Ĩmwe ya challenges iria tũragerera gũkũ nja rĩ, one, andũ ũngĩthiĩ ũngĩhĩtia umĩre ũguo wĩ waika, ona kwanza andũ arĩa harĩa tũikaraga rĩu surrounding ya andũ arĩa maragĩtuona rĩ, nĩ maiguaga nginya gakora no ngakũhĩtani mũhĩtanĩtie na mũtiraiguithania, tũndũ ta tũu. So ũgagĩkora hĩndĩ ciothe andũ nĩ marenda, nĩ mendaga kuona mbica ĩyo hĩndĩ ĩyo mwĩ hamwe. Secondly, hĩndĩ nĩ hagĩaga rĩmwe hakagĩa na mwena wa kĩmũhuko, ũkaigua mwena ũyũ nĩ ũkwendaga kĩna no ndũnahota gũgĩkorwo ũgĩka ũrĩa ũkĩenda. So o inyuĩ rĩ, nĩ inyuĩ mũgũikara thĩ, o inyuĩ mwethe mũgerie gũ consult each other, na mũgerie kuona ũrĩa mũgũtatua ici ta ici. Ũracemania na andũ makamũria inyuĩ mwĩ mahatha, na nĩ arona wega inyuĩ mwĩ mahatha. So maũndũ ta mau ũgakora nginya mwena ũyũ wa mwena wa Sara ndũrenda kũmuona, nĩ marona yani mentality yao moĩ inyuĩ nĩ kũma nĩ kĩmathako ũguo. So tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na challenges 1 2, na tũgagĩthiĩ na mbere atĩ kũmenya niĩ ndĩ na my brother, everything that it is coming through, kana hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ ground ya kĩrĩa ya ANC kana health consultancy, nĩ gũcemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ, na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ withuĩ ta rĩu nĩ ũngĩhĩtĩria, niĩ ũhĩtĩirie, ũyũ nĩwe ũmũhĩtĩirie maita, ũhĩtagĩria ũyũ ũngĩ so no makĩria, so no ũhĩtĩrie na njũke ngire no ndikũmwĩra tondũ wahĩtĩria ũyũ nĩwe ũhĩtĩirie makĩria. So tũgagĩkorwo tũkĩhana ũguo. Nĩguo. He kaũndũ Njagi ũgũtwĩrĩte ka ũhoro wĩgamaine na biologically ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mahatha na rĩu rĩ, he mũndũ ũratũgeithia rĩtwa rĩake etagwo Bethi Ng'ang'a, na athekereire mũno aranjũria kagoti gakwa gekũ, akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Elbagon wa Blessed Salon. Aranjĩra atĩrĩ, morning, ngeithĩria mahatha acio mũno, no mere nĩndacanjamũka mũno onawe ũgĩtanahĩrwo mahatha ihinda rĩa kinya. Rĩu ingĩenda kũgĩa mahatha rĩ, njĩke atĩa? Tondũ nĩiguaga mũndũ akiuga atĩrĩ, niĩ no nyende kũgĩa mahatha, so njethe mũndũ ũhana atĩa? Is it luck kana nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩho biologically? Na nĩnjũĩ ndagĩtarĩ wa gũkũ gwitũ mũndũ wĩtwo Wangeci wa Kagũrĩ nĩ arerorera. Wangeci na nĩ njũĩ nĩ egwĩtĩkanĩria naniĩ. Gũka kũgĩa mahatha rĩ, He ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra na nĩ harĩ mĩtaratara to ũguo. Na mostly rĩ, ithuĩ nĩguo tũtuĩka mahatha rĩ, mami maciarĩtwo marĩ airĩtu aingĩ mũno. Actually makoragwo na mwanake ũmwe. Nĩ airĩtu ta atano ũguo kana atandatũ. No kwao rĩ, kwao nĩ kũrĩ mahatha. Koguo kwĩna kwa mami kwĩna jini ya maha ya mahatha. Rĩu rĩ, mami agĩũka akĩgĩa kĩ mahatha, tondũ aumĩte kwa maha, kwao nĩ kũrĩ mahatha. Mostly nĩguo kũgĩe mahatha rĩ, nĩ gũkoragwo kwanyu nĩ kũrĩ na karaini kau ka mahatha kwa mũtumia. Kwa mũtumia nĩ kũrĩ kĩ? Nĩ kũrĩ mahatha. Mahatha mationekaga ũguo. Actually ona ũngĩthiĩ gũkũ, nĩ ũkoraga mahatha ti moneki. Actually ta ithuĩ gũkorwo twĩ this identical, it is something that it's a blessing. So nĩ ũkora most of the people, kũgĩa mahatha no nginya hakorwo hena kajini atĩ kwa ng'ania nĩ kũrĩ mahatha. No ũkore family ĩngĩ kũrĩa mũtumia waku aumĩte, kũu nĩ kwa mahatha. So nĩ ũkoraga gũkoragwo gwĩ kwa mũtumia. Ĩĩ, kwa mũtumia. Mostly nĩ ũkoraga acio nĩo mareka atĩa? Maragĩa mahatha. Nĩguo. Yes. Na tũtiramba gũkũrekeria tũcokete harĩa he njagi. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, ĩ nao mahatha arĩa matakoragwo mahanaine? Nĩ tũtarĩirie ũhoro wa mahatha arĩa mahanaine, aya matahanaine. Rĩu aya nao matahanaine rĩ, nĩ kũrĩ two types of twins. Nĩ kũrĩ identical twins na fraternal. Fraternal rĩ, nĩ aya nĩ mahatha no matihanaine. Nĩ maciarirwo mũthenya ũmwe, but matirĩ na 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 character iria mwĩna yani cio. Matihanaine. So nĩ ũkora nĩ mwanake na mũirĩtu. Nona no ũkore nĩ mũirĩtu na mũirĩtu, no matihanaine. Werwa nĩ mahatha ũkarigwo, but they are that identical twins that come from the same egg, one egg that was fertilized. So ĩkarehe the same character. So ĩgĩseparate ũguo, that egg ĩkoragwo ĩkĩ nĩo metagwo identical twins. Na kũgĩa identical twins kana ũgũkorwo wĩna identical twins like us, it's a blessing. Yani nĩ kaũndũ kamwe very, nĩ kaũndũ ka godly, it's a godly thing, yeah. Ah, nĩ hega. Yes. Koguo ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Bethi Ng'ang'a rĩ, aranyendithĩria maũndũ mega. Koguo ngambaga kũria mũndũ, kwanyu nĩ kũrĩ mahatha? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere kama hakuna. Na no ũkorwo atĩrĩrĩ, no ũkorwo kwao nĩ kũrĩ mahatha, no rĩu ũgakora sister ciake ũmwe wao ndũngĩmenya nũ ũkagĩa. That's now become a problem. No naigua rĩu kĩa mbere kĩũria kĩa nĩ mbere kĩu. rĩ, ũngĩenda Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ. Ũngĩigua nĩ kũrĩ, no ũthiĩ ũbahatike, yani wĩra-inĩ ya kũbahatika. Ya kũbahatika. Nĩ kũiga kamũtego. Waikara ũkĩgeragia. Asante sana. Ndĩrenda tũrĩkie, no twanarĩkia rĩ, nĩ gũkorwo kwĩna media rĩ kuo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Na ndiũĩ ka nĩ ũgũtwĩra bwana Bonika nĩ mũrĩ ũrĩa mũteithagia twins. Nĩ ũkoraga kũndũ kũngĩ rĩngĩ gwaciarwo twana twĩrĩ, kũngĩ no kũrĩ nginya ciana tũiguaga ciaciarwo ithatũ mũthenya ũmwe. Nĩ kwarĩ na media atĩ gũciara ciana cia mahatha nĩ ũgwati, kana nĩ mũgiro, ũgakoraga moraga mwana ũmwe. Na toguo mũgũtũtarĩirie, mũndũ gũ survive rĩngĩ wika nĩ challenge nene mũno. So ũngiuga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria, kũrĩ andũ acio mathiĩte na mbere na wĩtĩkio ũcio muogomu wa atĩ kũgĩa mahatha, tondũ o toguo njamba itũ ĩrauga haha angĩ magĩciara nĩ kĩrathimo, kwĩna mũndũ wĩna meciria mangĩ. Hihi ũngĩarĩria atĩa aciari, tondũ rĩngĩ mũndũ rũciũ no agĩe twana twa mahatha, one tarĩ mũrigo, na ecirie tarĩ kĩndũ kĩũru, ũngĩmera atĩa? Okay. Rĩu rĩ, na kaũndũ kau nĩ tũraga the last one week nĩ tũkoretwo nĩ twarĩrĩirie kaũndũ kau handũ twarĩ o ithuĩ erĩ tũkĩarĩria handũ hau. Kamũtugo kau mũno ndakonete na mwena ũrĩa wa kũrĩa western kũrĩa thĩinĩ. Na kũu nĩ ndonete kaũndũ ta kau. Magakorwo atĩ mũndũ atĩ agĩa mahatha ĩgatuĩka nĩ curse kana mũndũ ũcio ena kaũndũ, no kaigua andũ acio mekuga mekũraga kamwe, kaũndũ ta kau. So niĩ no nyende kũmera atĩrĩrĩ, reke tweherie maũndũ mau mahĩtũkĩte nĩ mahinda. Very true. Na tũkorwo tũkĩmenya atĩ mahatha nĩ kĩrathimo. Secondly, kuona mahatha rĩ, ti ũndũ wa kawaida, ti ũndũ wa kawaida. Ta rĩu no ngũhe ga story kamwe ngĩcoka ũngĩcokagia kĩũria kĩu. Ta rĩu nĩ kũrarĩ na mbara cia kũrĩa Ukraine na Na ti Russia. Ukraine, kũrĩa Israel. Israel rĩ, maraiga atĩrĩrĩ, nĩ macokeria nĩ Pakistan nĩ kana nĩ kĩrĩa nĩ Kũrĩa Hamas. Hamas, nĩ Hamas. nĩ macokia ciana. Ĩĩ. No rĩu rĩ, kaũndũ kau, ndiũĩ kana andũ nĩ marakanyitĩra arĩa maragĩthikĩrĩria. Israel iraigire atĩrĩrĩ, nĩ twacokia ciana 11. Ciana andũ ikũmi, nĩ twacokia andũ 11. No acio andũ 11 rĩ, nĩ twacokia mahatha erĩ a mĩaka 3. So nĩ kaũndũ karoneka ti kaũndũ ga Ga kawaida. So mahatha, they are recognized. So no ndĩmere atĩrĩrĩ, mahatha nĩ blessing kuma kwĩ Ngai. Na mũndũ ndakone tarĩ curse. Tweherie ũndũ maũndũ mau ma tene na twĩkĩre mahatha, mahatha me kĩrathimo kwĩ mũciĩ. We wĩ hau kũgĩa mahatha, mũndũ akona tarĩ burden. Ngai nĩ ekũmahe gĩa kũrĩa na hatirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa mahatha ndũkararĩra. Mahatha matiraragĩra, by the way. Ona kũngĩkorwo gwĩ kũritũ atĩa, mahatha Ngai nĩ amaheaga. So no njuge tweherie ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩrwo nĩ mahinda na tũmenye mahatha nĩ kĩrathimo kĩa mũciĩ na nĩ andũ makoragwo Ngai akĩenda kwĩyonania ũgoci wake nao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. So mametĩkĩre na maigue kĩrathimo kĩ mũtũrĩre-inĩ wao. Yes, thank Na you. acio angĩ nao mendaga kũgĩa mahatha, mũtigakue ngoro, no mũrĩgĩa. Tuthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Tuga nĩ kũiga kamũtego. Tũkwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Boni twĩ ndagĩka-inĩ cia PM, no nake tondũ nĩ nyonire nĩ akenio nĩ ũhoro wa mahatha rĩ, tũiye sekondi ciake 30, ũtwĩre kaũndũ ka mũthia, tondũ rĩu we nĩwe tũkũrĩkia nawe, tondũ nĩwe first born. Kaũndũ ka mũthia, sekondi 30 tu. Okay, ni kaũndũ karĩa nguga nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa health consultants. Angĩkorwo wĩ hau ũgiĩtwo nĩ mũrimũ wĩgiĩ chronic diseases, diabetes, arthritis, mĩrimũ ĩyo yothe ĩgiaga andũ, ona arĩa mathiĩte thibitarĩ mũndũ akerwo no athire mũciĩ ambĩrĩrie kũnyua Piriton, niĩ no nyende mũtwethe. Twĩna kĩhonia kĩanyu na nĩ tũkũmuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na namba itũ no tũkũmũhe ũrĩa mũgũtũkinyĩra na nĩ tũkũmũteithia. Na twamwĩra mahatha nĩ kĩrathimo. Na ngĩrĩkĩrĩria, ndageithia mami Gladys Wanjikũ Kĩbere, na ndageithia Francis Kĩbere nĩwe baba, na Lawrence Njenga na sister yakwa wĩtagwo Waithĩra, na ndageithia PA wa Usawa wĩtagwo Mr Njoroge, ndamageithia. Na ndarĩkĩrĩria na mũtumia wĩho wĩtagwo etagwo Wagatanga. Asante. Ndamũgeithia mũno na ndamwĩra Ngai athiĩ na mbere kũmũhingũrĩra njĩra. Dada, Ngai athiĩ na mbere gũkũhingũrĩra njĩra, na hau nĩho ngũkinya. Asante. Oya ndagĩka ĩmwe rĩu kuo, sekondi 20. Exactly. Niĩ ndĩ ta Njagi, nĩ ndamwĩra nĩ ngatho mũno athikĩrĩria, Ngai wa muoyo amwĩke wega, na nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. No he kaũndũ kamwe kuga toguo brother yakwa auga, mũndũ agĩkorwo hau nĩ mũrwaru nĩ cancer, nĩ kĩ, twethe ka any chronic diseases, tũgũtarĩrie, tũkuonie njĩra na ndũgaconoka. So asanteni sana andũ a Kĩganjo, nĩ mwageithio nĩ Usawa na Njagi. Asante. Yes. Nĩ hega mũno. Rĩu tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau. Ndaigua njamba itũ ũrĩa ĩrauga hau, nĩ ngũitwo nĩ Bita wa nyina wa Bita, nĩwe producer witũ. Nĩ tũgwethana rĩngĩ rĩu ti ya mũico. Ndaigua ti ũhoro wathira, nĩ mathaa mathira. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩethana mũndũ ũgwĩtwo Njagi, tũcoke twethane na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbere, moke nĩgetha matũhe ũhoro ũcio wĩgemaine na kĩndũ gĩtagwo health consultancy. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twethana, ũmwe agoka atũhe ũhoro wa health consultancy, nake ũcio ũngĩ oke atũhe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo politics. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ moka ngoka tũmagayũkanĩtie nĩgetha ngorwo ndamamenya wega, na hau niho tũgũkorwo tũgĩgĩkinyia. Mwerekeri wakwa ndona nĩ aranjaria, ndona mũndũ ũgwĩtwo Apostle Juliet Mũciri Tabitha Njeri arauga ithuĩ tũrĩ mahatha na nĩ tũhanaine mũno na mahatha nĩ kĩrathimo. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Njeri, onawe nĩ tũgũgwetha nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtigĩra atĩ nĩ twagayana rũgano rwaku, tũmenye nao mahatha a airĩtu rĩ makoragwo mahana atĩa. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, nĩ ngũcokeria ngatho cia mwanya. PM nĩ aracokereria haha, niĩ ndathiĩ kuoya proposal. Mũndũ wothe wĩna proposal, kwanyu nĩ kũrĩ mahatha, ingĩra harĩa Facebook-inĩ yakwa Kamau Gĩthĩnji Wega TV, twaranĩrie tũmenye kana nĩ tũkũgĩa mahatha. Nĩguo ndendithĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Bethi Ng'ang'a. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, ngwendithie mũthenya ũihũrĩtwo nĩ mwago. Njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, kamwana kanini ka Ngai mũnene. Ngwĩraga atĩ a short man is not a boy.